Nĩ gĩkeno na ndũhiũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Githũngũri Township. Arutani, arutwo hamwe na aciari magĩkenerera maumĩrĩra mega ma ciana ciao iria irekire kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya kenda. Matongoretio nĩ mwarimũ mũnene wa thukuru ũcio Paul Karanja Mbũgua, gũkũ makiuga nĩ maiyũkĩtie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Niĩ nĩ ngwenda kwamba kuga nĩ tũkenete na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maumĩrĩra ma kĩgerio gĩkĩ kĩa mbere kĩa CBC. Nĩ tũra transitire wega mũno from the former 844 system na rĩu CBC ona no njuge twĩkĩte wega makĩria gũkorwo gũkĩra ũrĩa twanakorwo tũgĩka. Twatara marks citũ reke njuge ciana citũ irarĩ 137 na ciana 92 cirarĩ na EE, exceeding expectation. Mbũgua augĩte atĩ ona thengia wa thukuru ũcio gũkorwo na mĩhĩnga kondorita makĩria ya ũkunderu wa irathi cia kũigana laboratories kũrũmĩrĩra namba nene ya arutwo, mĩhĩnga ĩyo ndĩnagirĩrĩria arutwo 137 gwĩka wega. Computer lab, laboratory icio nĩ indo iria system ĩno ĩrenda, koguo thirikari ĩngĩũka no tũkene, no nĩ tũrenda gũcokeria thirikari ngatho tondũ nĩ matũheaga mabuku. Ciana ici nĩ ikoretwo na mabuku na matikoretwo na thĩna wa mabuku, na warimũ makorwo makĩongererwo tondũ twathiĩ junior school nĩ tũrakora twĩna shortage nene mũno, nĩ tũrakorwo tũkĩbatara arimũ aingĩ mũno. No ngenda gũcokeria arimũ aitũ ngatho ona primary magakorwo manyitanĩire na arĩa JS na tũgakorwo twĩ timu ĩmwe na tũkahota kũruta wĩra. Ona aciari hamwe na arutwo matitigĩtwo na thutha gũkũngũĩra ũhotani ũcio. Tũraigua tũkenete mũno na tũkahoya Ngai macukuru marĩa macagũrire maheo chance ya kũingĩra, na arĩa mangĩkorwo mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai amonekere nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mathomo. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo nĩ mathingatĩte thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩrwo thukuru-inĩ iria macagũrĩte. Heo chance ya kũheo cukuru iria njega, especially national school, tũkorwo na chance na ciana citũ cingĩre kũu thĩinĩ wa icio national schools, na tondũ tũrĩ county ĩno ya Kiambu, ciana citũ citigakorwo atĩ nĩ cigũteo kũndũ kũnene mũno because we have already passed and we thank God for that. Oho ningĩ nĩ marahoya thirikari kuongerera kĩgĩna gĩa capitation handũ ha gũkĩnyihanyihia, makiuga mũtaratara wa gĩthomo wa CBE ũrĩ na ngarama nene na aciari aingĩ maya kũremwo nĩ gũthomithia ciana ciao. Ndarĩ na 72 points, kĩgeranio kĩrarĩ kĩega, aciari aitũ, arimũ na ithuĩ nĩ tũrahoyaga mũno na Ngai nĩ aratũkinyithĩria harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ. Ndĩrenda gũthiĩ Kenya High na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũnginyia ho. Nĩ gũcokeria mwathani ngatho, sorry, nĩ ũndũ wa gũkorwo na niĩ kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Wa kerĩ nĩ aciari akwa na arimũ nĩ ũrĩa makoretwo na niĩ kuma rĩrĩa ndambirie gũthoma, nĩ manisapotete, nĩ makoretwo na niĩ kuma rĩrĩa ndambirie ona rĩrĩ ndarĩkia. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.